Okay, to appreciate family, cousins, because hinya na ma ka maniriria oguo na magatumiria na rwimbo na magatumenyithia ati maguku thi tukamatiga ku guku thi. Bwana Yesu asifiwe. Mercy Juguna, Mercy Juguna, Mercy Juguna. Yes, karibu sana. Appreciate. Thank you. Mercy and Chris gayamura dime na mwike wega. Kau ni gasi son na nige ko hito. Utili odo permanent de no. Utili odo permanent ni goto amenye dio. Wamaina. Ha. Nego scribe baga.
Utubukai karide atia. Good, thank you. Ngai nĩ mwega mwĩtĩkĩi wega Ngai witũ ndahana mũndũ Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani agocwo ngeithio guo na guoko akorwo nĩ ũkire nakuo kama ulikuja na mkono yako nisalimie tafadhali ndoka kuũmĩrĩria family ndamwĩra nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda rĩngĩ mwathani arogocwo majina yangu mimi naitwa Margaret Maina mimi nakuaga YouTube ukienda YouTube utaandika Margaret Maina alafu utasubscribe utalike utashare na utacomment. DJ nataka kuimba wimbo moja, nimeimba nyimbo 40 lakini kwa leo nataka kuimba kale ke mwisho kabisa. Kale niliimba juzi. DJ So
mwathani arogocwo ate ona ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwathani no iganagĩra iratũ-inĩ citũ nĩ wĩra tũrahihinywo na nĩ egwĩkĩra kĩu kĩngĩ mwathani agocwo mũrathimwo mũno family tumo appreciate wega thank you ndamwĩrĩte ndamwĩrĩte anyingĩrie kwaya-inĩ akĩrega nĩ ndona timu ĩyo nĩ njega kũngĩra they are good nĩma nĩ ngwĩruta nĩgetha ona niĩ ngorwo ho kana tiguoi mwathani agocwo Margaret Kiguru Margaret Kiguru and then tugucoka tu present ithuothe koguo Ajoi uikare tayari karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Angikorwo we muona wina mihomo uga amen ndagikeno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ngeithia yugwo hamaretwa makwa njitagwo Margaret wa Kiguru kana Pastor Margaret wa Kiguru na ndutaga wira wabici ya gavana wa Matangi na ndaumire wa Matangi Foundation uguo mukirora nike murona ndina sati eno nguo cia wa Matangi ni njugaga ndicimenyerere na nikio njugaga ni wa Ngai. Bwana asifiwe. Nyinaga rwimbo rwitagwo wihoke mwathani na niguo tuinanie hamwe na inyue DJ no ukiguthe rwimbo ruu no gikirega volume matigakiuge nyinaga uru na ni mukurathimwo. Wapi makofi ya Yesu, piga makofi.
Ungenda kuona rwimbo ruu uguthi thiini wa YouTube wikire Margaret Kiguro ani ukuona ona nyimbo ingi nyingi nyinite na ndimwire gutire mundu mwega ta wa Matangi tondu gavana wa Matangi nioyaga iheo nioire kiheo giakwa na agikiambararia na nikio ndagikeno nyinaga itekumaka kiugaga wa Matangi ndi wa Ngai. Mungu awabariki. Tumu appreciate na Karoli wega. Thank you. Ya kurathime Margaret na ndi na mbere gugwika wega. Wanjoi riu uka amwe na timu yaku na ithe kanitha turugame nigetha tutongorie na igoco igire ithuothe tugie na presentation itu ithuothe. Karibuni sana. Kanitha turugame.